William Ruto agika kambeini ni erire a Kenya ni akaruguria kigina kia andu aria makoragwo mahinyiririkite na akiuga mbeca ici irikombagwo ni andu othe na interest ya thi iria ni ya gicunji kia 8%. Andu aya matikoragwo makiona mbeca nyingi muno ni mekugunika na roni ruru ruria marikoragwo magikomba ici tamburukitio wega karatathi-ini ka 7. No nginya ukorwo ukinyitie miaka 18, no nginya thimu yaku ikorwo ni ikuo mieri 3, Safaricom, Airtel, Orodomo na Telcom. Na ningi to uguo tu ni ukoragwo wina account kura kwa M-Pesa, kwa Airtel kana kwa T-Cash. Ici ni uguciona hau muthikiriria, na ungikorwo ndukuriha roni gatagati-ini ga thiku 14 we wi hatikaini nene tondu ni ugucoka wongererwo thiku ingi 15, na ungikarega kuriha roni ru rukongerereka nginya gicunji gia 9.5 harĩ igana. Thutha wa thiku 30 angikorwo ndukuriha roni ruru ri, we account yaku ya Hustler Fund ni gukorwo ikirugamio na gutiri hindi ingi ugetikirio gukomba oro na hanini. Ici ni ugucikora hau karatathi-ini ka mbere itamburukitio wega president mena prime cabinet secretary Musalia Mudavadi makiruguria kigina kia Hustler Fund kuria Green Park Terminus. Na huria biashara kuria Jamari ni marateithikire na njira nene muno. CEO wa Safaricom etagwo Peter Ndegwa aragurire sausage imwe ciringi 20,000. Rigiji kana rigathi wa Gachagua aragura mushati wa mahua ciringi 50,000. Hari mwanake umwe urari na boda boda uraheirwo ciringi 200,000 ni Murkomen Kipchumba mari na mumbunge wa guku kwanyu witagwo Kimani wa Icung'wa. Arauga heo mbeca icio ri eguthie kugura nduthi moja kwa moja. Gatheti ino ya The Standard riu tuthie karatathi ga gatatu ni uhoro wigie afitha wa borithi Rashid Ahmed Hassan uria ruhonge rwa guthurima utungata wa borithi IPOA rwendekithitie athitangirwo igoti-ini mahitia ma gukorwo akihuthira hinya wake uru kana kuhuthira matharaita make uru. Rashid arutaga wira kuria mwena wa Isli guku mucii munene wa Nairobi na ni akurikanite muno gukorwo agitungia ihera ekwirwo amahitia ma wikinaĩ. No gatheti ino ni yandikite ati ni arenda guthitangirwo mahitia ma kuraga Jamal Mohammed hamwe na Mohammed Heri na njira ya kumahura rithathi kiundutho ona thengia ya gukorwo ni marikitie gutherenda. No riu kuhetukira kuri wokiri wake ugwitwo Danstan Omari arenda mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji akorwo agicenjia itua riake ria guthitanga afitha uyu. Na ni itua riria riukite thutha wa ruhonge rwa IPOA gukorwo rwandikiire mutongoria wa thitango cia muingi makienda afitha ucio ti Ahmed Hassan akorwo agitacukirio ikinya. Kuringana na Hassan Omari kana Danstan Omari aroiga afitha uyu ni akoretwo atekuhuthira uigiririki uria ahetwo ni thirikari uru na ahuthirire mucinga wake gukorwo akigitira mioyo ya muingi. Rugano ruru rwi karatathi-ini ga gatandatu ni uhoro ri igoti-ini ni wa gweterera na kuona uria maundu megukorwo maikaire. Twathie karatathi-ini ga kana na mihang'o ya guthurima andiki akaru 51 aria mamuritwo ni mugathe William Ruto ni iracokereirie muthenya wa ira thutha wa igoti gwitikiria bunge ithie na mbere. Karatathi-ini gaka hari na mbica ya mundu uretwo Nixon Korir arari mubunge wa Rang'ata bunge-ini ya 12 ni umwe wa andu aria marari mbere ya kamiti ya bunge agithurimwo uhoro wigie ukinyaniru wake. Endekithitio gutuika mwandiki mukaru ministry-ini ya migunda na neroigire ni guthuthuria uhoro wigie family imwe iria mugunda kana nyumba yao ya momorirwo kuria itura-ini ria Westlands iguru rigie ngucanio ya rugamiriri wa mugunda ni gukorwo uhoro wigie andiki angi akaru aria mamuritwo aria marari mbere ya kamiti cia bunge muthenya wa ira ni uhoro wi karatathi-ini kau ga kana. Tuthiete karatathi-ini ga